Nĩ ndamunyita ũgeni muthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha twĩ haha twĩna director na Mr. Kamori. Na ndĩ haha courtesy of Tayari Land and Housing. Na nĩ njugaga nĩ kambuni ĩrĩa ĩhokekete mũno na wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title. Na mwĩ karibu sana na nĩ nyendaga kũmũgathĩrĩria hanini. Ngauga atĩ ndirakorwo nĩ complain cia kũigua atĩ mũndũ ati ni aragurire broti ndari ona title no na complain cia no kari ringi ukoraga ni ringi kwa lands kwa korwo kwina delay ya title na ona korwo ni migunda twa mutangathira tumwiraga kiria turamutangathira haha ona woka site no kio ugukora taru muthenya wa umuthi haria turi haria ndugamite Kamori ru tiko gugakomaci hadi ukuheta atia riu riu no rio twitaga commercial tondu ndarora uguo ino na ino ngitacukia mitacu iri haha ri na hona riu apartments magoithitio haha era broti ya kitu ni by the way na riu haha idea ria iho mundu wendaga ku invest na mundu ungikorwa akienda ate nyumba cia broti cia kwa nyumba ta ici ri this is the best place. Na ndigukiaria maundu maingi ni tukomba tugeithio ni director na Kamori na ni tukumutariria horo wigie mugunda uyu Kamori ni ukugeithia andu aya wiroreri wakwa wa Saimo KTV na kugeithia Saimo ndimere me karibu muno ni matwikire riu family members ni macokerie ngatho ni undu uria tutwaranite nao undu okoro he kindu Ngai atuheire ni wana Tayari ni andu wega muno mundu ona ngigia kaicio okorwo ni very rare ni atuhuragira thimu tukaraniria na ni tuonete ithabari huthu muno nake Ngai agatuteithia uria twa promise ni tuhingagia ndikimageithie ni mere umuthi twi guku o mwena wa Kithioko na toria marona mbica-ini ni kundu kwega muno no director ni egugitutake through ndikimere wira no turahura kama kawaida title no tuthiete na mbere na kuruta gwiciria andu akabati mugunda uria turendirio riu kabati Australia nawe title ciao cierede koguo anytime from next week no mambie gucioya andu a Kithioko phase 6 onao title ciao muico ni ikuma koguo tuthiete o wega uria tumeragira yes wow that's good na nikenaga muno riria mwamerira maundu ta macio na mukahingia uguo kabati ndithitio turendirie hindi ingi riu title cio mukigire title andu aria mwakigurire kabati mugire title ngwiciria andu aria matakihetwo title ni Kithioko phase 8 very soon cigukorwo cikiuma director ni ndona ni tuoka haha na ni ndona ni twetheire kindu kiega muno Kamori uga product umuthi product ire haha ni mwaki na ni ngwenda tutaririe horo wigie mugunda uyu na haria turi karibu sana asante sana Saimo riu undu wa mbere ri tiko gicokeria Ngai ngatho niguo tuikarite tutieregaine no tugikoretwo turi o pirika-ine cia mawira niguo tugagicokeria Ngai ngatho muno ona ni undu wa gutukinyaniria ihinda riri niguo riu Saimo ni tukoretwo twina gikundi kia andu makoretwo makiuga commercial na ni ndina mundu mutumira ukona oda mutumira wone atuma mbia commercial niguo riu turakirana na Kamori ati no nginya twethere andu aya kindu commercial niguo ani maratwiraga kindu kirio gutwethera reke gikorwo ki affordable niguo tondu hakiri o handu turakire naho no hakiri ha mbia nyingi muno magagitwira riu ri ithu angi me Saudi magatwira we ndu uria tutwaranaga koguo ri nduga tutusukume muno ningi twethere o kindu kia bei iria itu no gikogi commercial handu ingiuka na njige wira immediately handu ingiuka na njake immediately handu ingiuka njige ka warehouse ta he umora igire arenda ka warehouse ona ni wore kire ate haha arenda kurogotagira serious guku koguo ni tugikoretwo Saimo tukihanga ni undu undu ucio wa commercial na riu niguo tukinyitie ha niho tukinyithitie maguru riu guku turi ri Saimo ri no kuria kwa iria na uki no kuo guku niguo na riu kuma ni ngwiraga hindi ciothe
ati twi haria Thika tukuya bara ya Garissa Road niguo uke nayo wihe ithaa riri rimwe riathie muno ngari ingigithika horari kana onayo gukio kinyua cai ri uingira ithaa na ndagika 40 iri niguo haha Simon ndukwiyuna niguo hatiri handu niguo uguke mwe kwemwe ukinye town yetagwo Kithioko niguo Kithioko no ahituka Matu no hituke barabara ya the Greater Northern Corridor niguo ukinye Githioko wakinya Githioko akowe na matatu ona ume hau maguru uikuruka wiki atia niguo ukinye Senteno haha itagwo ya Mberia hetagwo Mberia niguo tondu ni hari kanju irugamaga hau riu wi center-ini yo ni mugunda tondu mugunda wi center-ini riku ino niguo riu Simon urakiona toria turaiga tarora matuka farafara neria ne rami itima mai guku thitima niguo Saimo guku gutiri undu utangikira kana kiganda giaku kwambia kana mutu kwenda guthira guku ni kurima kwenda kurima niguo amure gukirima ndingiki advice mundu muno akirime haha ni ha kuiga na nyumba yaku ndingi ku advice uige wake nyumba haha ni purely commercial no ugia rento staru no neno ni rento ni rento eno ni rento na kwena andu maraikara kundu kuriko kundu guku kuguo tukaiga atiriri Simon ati riu kindu kiria maroragia commercial products ni haha na kuguo mundu uri hau urenda kuigithia ha mundu urenda immediately gwaka nyumba ambiririe kuria rent mundu urenda hau immediately gwaka wia house yake ambiririe kurutira wira ho handu ni hariko ni haha handu haha otoria kamorie gututariria tutinangitie tu plot twega muno twa 50 by 100 na riu ungikienda ona wenda eka wenda nuthu eka wenda kuota eka no kunyitithanio gwika ata kunyitithanirio otoguo ndakwira Simon handu haha ni ndakwira tiri uri ohana ndakwira mai amenities anything that you need handu hariko handu haha koguo ngakwira otoria kamoria gutariria ati brought ici cia 50 by 100 mundu kwendaga kuota eka mundu kwenda nuthu eka mundu kwenda eka karibu na haha Simon ona wende gwaka moro tumitage Kithioko moro wake ni ugwika atia ni ugwaka haha bundu i hoteli anything you want ugikia kamukawa mwega muno petrol station ino yakuha ni handu hega muno koguo Simon ngenda kuga atiriri mundu wothe uroragia commercial this is the time niguo ne karibu muno niguo wow thank you muno yes na nie ndakwirire twagikinya handu ta haha ukamenyaga ka mbere gakwa guru kamori we tondu gokoro we mwena ucio tuoe twa mbere indi ndingenda itherũ na kundu guku ri director by the way ni ndona ti kurota waro hindi ria tuokaga rita ria mbere ukanjiraga guku ni bururi weithia na uku riu ndiroka ngigera bare no urakora no miakwira by the way urakora no mikawira uguo ni kundu kuronania na andu ni marorera na guku muno kuinvest na guku muno actually haha taru haha kiara ni hari mukawa andu arite na ndirona haha ta he mukawa ngiru mundu agikorwo na idea ta yakwa kindu ta kindu twega muno na mugunda wi haha na riu ni ngwenda kamoria tuhe bei na ndio gutuhe bei iriku tondu kuria tumenyerete kwenderio cia cihutitio rami tumenyerete kwenderio mamilioni ma mbeca ndio kamoria gutuhe wiroreri wakwa nani ndacoka niguo Simon toguo director tutariria ngiru haha ona ti gutaririo haha ni kwionera niguo ati ha turugamite urona rami eno ni Thika Garissa Highway ici ciothe ni rentals ici ni andu makite maroya current tugatinia 50 by 100 na turagwita Kithioko Commercial 1 Kithioko Commercial 1 niguo Kithioko ni town ino twahituka haha utanaringa Mberia koguo ni Kithioko Commercial 1 50 by 100 plot niguo tukendia cash price ya 250,000 ma 50
250 mugunda na title hatire bia ingi gucoka ati gwetio cia transfer 250 for cash buyer nake mundu wa installment 280 otoria tugaga mundu wa installment ni ahure thimu kiu ena kio twaranirie but basically turaiga buku na ngirigana icingi tukuhe meri 6 no mundu ndagetigirire haraihu tunyite na namba eno itu ya thimu 0715999909 nake mundu ungienda gucera office tukoragwo kuria Thika haria hetagwo Gatito turiganitie na mukawa wa Crevas na Shell petrol station building yetagwo Mco Plaza twi 3rd floor room 302 koguo ndemere wi karibu muno na please wona video ino hura thimu immediately tondu Saimo twanendia nawe migunda na wiki igithira igakorwo mithire koguo no tahingitie bia ciothe tuhurire unyite na kiria we nakio ni tuthikagiriria andu na tugatwarana. Very true. Yes. Thank you so much Mr. Kamori. Na njuga ni maitho ma subscribers aya akwa na ni haha riu ndirakuhenia na haha nguga ona ndiguguthaitha ha ti haria riu andu merako woi haha riu ni haria wiguaga we wacererwo ndugukora kindu na ni njui twanatangatha commercial ingi na ugakora ni cia hurio na riu ino ni commercial ya fiu na fiu rami haha ni mukuonio ni producer njui ni muramiona ici ci haha ni nyumba cia gukombora ni murona neno haya ni ndirona matuka ona ngutariria ati haha ni handu hega muno by the aikorwo wi hau no wende gwaka ona ndimwe ni njugaga ona andu no mugikorwo ringi mwitaga gikundi ri no munyitane mungioya broti ta inya haha kana cigana ona ri mubanire hau muge ni mugwaka marentals ri handu hau ni thitohoke wega muno ini na tariu ona tiga kithio ko ndrona na kiria njega ri haha ngigia kuoka apartment kiega muno na ukorwo kingiria mbeca ciaku na he kaundu director njiraga ringi ugukora mundu aguthi Nairobi igirire nyumba ya mamilioni ma mbeca na haha ni ugwaka tuburoti twaku na wingiragie mbeca ciaku o kahora uguo andu a diaspora andu a Gulf this is the best thing for you ukorwo wi hau ni ukwenda ku invest na ithuĩ ni waheo namba ya thimu na Kamori ni njiguaga akimwira ati ona taito wina ku ukugora na taito cigukore taru he muthuri turatumeire taito cigana ni 3 kana 4 na ariona ku by the way na he ungi wa 3 uguo ona wi diaspora nduri na gitumi gia kuga ati ni ndingihota kuigithia tondu ndiri ku wa mbere video yo kuona uri kuona video ni umenye niguo mugunda ohana undu ucio ungi ndi haha ni undu waku Kamori haha ni undu waku reta ringi no ukiremwo ni kumukinyira tondu na ithuri kinyi turemwo ni kumukinyira yego no achocha muno director kwa kama kwaragia no riu ukikihura namba ya 0715 999909 no warie na Kamori no nani no njerie na 0724333313 ni ungikorwo wina kiurio giothe uria namba icio cieri njuge Ngai wa muoyo murathime director no gitugire horo tucoke turikie ndu no kumacokeria ngatho na kwira Ngai athie na mbere na kumarathima niguo tondu ngwiraga andu aya itu marathimitwo by extension niguo turi arathime amen koguo tukaiga atiriri mathie na mbere na kurathimwo athie na mbere na go subscribe family thie tenenehete kera Ngai ni wega muno amen asante sana Mungu awabariki sana tunawapenda thank you